Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrĩkana gũkorwo na ũnyihu wa maĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa watũmire mũbango wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gũthingata na ningĩ gũkuruhania mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo harĩ gũkinyanĩria bata wa maĩ na ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra ya maĩ ma mũingĩ na ĩrĩa na rĩtwa rĩngĩ yũĩkaine ta Gatanga Community Water Scheme ĩkoragwo rungu rwa bodi ya ũtungata wa maĩ ya Athi, na nĩ ĩranyita itemi rĩnene mũno harĩ gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩgiĩ maĩ nĩ gĩakinyanĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra ũtungata wa maĩ matheru nĩ waheanwo na njĩra itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tabarĩra ĩno ĩrĩa yanjĩrĩirie mwaka wa 1970 nĩ ĩgĩte na mĩthingi mĩrũmu na ningĩ ĩgekũranĩra na njĩra nene. Maĩ ma Gatanga maambĩrĩirio guothe kandara yothe. Rĩu thutha rĩrĩa government yacenjirie policy, rĩu ithuĩ twĩ kandararĩ tũgĩcokerio mwena witũ na kandararĩ magĩcokerio mwena wao. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja, tabarĩra ĩno nĩ ikinyanĩirie maũndũ matiganĩte makĩria kahinda-inĩ ka mĩaka 10 mĩhetũku, arĩ nĩ hamwe na wongerereku wa mũigana wa maĩ marĩa maraheanwo. Kahinda-inĩ gaka ithabu rĩu rĩkĩrũgamĩra makĩria ma nyũmba 8,000 kuma kũrĩ nyũmba 2,500. Ningĩ no kũgĩte na wongerereku mũnene wa gĩcigo kĩrĩa tabarĩra ĩno ĩrahota gũkinyĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 65 kahinda-inĩ ka mĩaka 5 mĩhetũku, na oro kahinda-inĩ ta kau ũtonga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kuongerereka na gũkinyĩria mũigana wa ciringi mirioni 75.4 kuma ciringi mirioni 68.7. Kwĩna intake ingĩ cirako, ĩmwe rũĩ rwa Kĩmakia, ĩrĩa ĩngĩ rũĩ rwa Como, na treatment plant igĩrĩ cia gũthondeka maĩ to the World Health Organization standards. Thabarĩ ĩno ndaya na ĩrĩ na ũgacĩru mũnene ma nĩ ya kuonania atĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhutio na kũgarũrwo matukũ-inĩ ma gũka, kuona muoroto mũnene wa tabarĩra ĩno na ũrĩa wĩigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ kũgarũra mĩtũrĩre ya mũingĩ wa kaunti ya Murang'a na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũingĩ wa maĩ. Itũra rĩa Rwegetha nĩ rĩmwe rĩa marĩa magunĩkĩte kumana na tabarĩra ĩno, na mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩ na wũira mũkinyanĩru kũna atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩrehete mogarũrũku maingĩ. Jacinta Wairimu ũrĩa nĩ mũikari wa Rwegetha anakorwo na ũritũ wa kũgĩa na maĩ ma mahũthĩro ma kĩmũciĩ mbere ya tabarĩra ĩno kũmũkinyĩra, na rĩu nĩ agunĩkĩte na njĩra ya gwĩkĩrĩrwo maĩ ma mũberethi mũciĩ gwake, na rĩu mũtũrĩre wa Jacinta ũrũgamĩrĩire makiri maingĩ ma aikari a itũra rĩrĩ rĩa Rwegetha arĩa magunĩkĩte na njĩra o ta ĩyo ta ũrĩa aratarĩria. Mbere maĩ ma Gatanga matanoka twathiaga rũĩ, na nĩkuo twathiaga kũgĩra maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũhũra nguo, kana tũgatwara nguo rũĩ tũgacoka cioma tũgacigĩra tũkarehe gũkũ. No rĩu kuma maĩ ma Gatanga moka, maica nĩ magarũrũkire na makĩagĩra, tũtirĩ na thĩna wa maĩ, tũnyuaga maĩ mega, koguo maica nĩ magarũrũkire, kenjuge nĩ kwagĩrire na mũtũrĩre ũkĩhũtha. Rũgano rũrũ rwa Jacinta rũrĩ na mwĩhoko mũnene ũrĩa ũronekana harĩ wũira ũrĩa araheana wa maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria na makamũteithia kũgarũra mũtũrĩre wake. Nĩ hotete gũtherema tondũ ndingĩrĩithia ngũkũ itarĩ na maĩ, tondũ ũrĩithi wa ngũkũ kĩrĩa kĩingĩ mũno ĩhũthagĩra maĩ, koguo ĩngĩaga maĩ ndĩngĩrekia. Wĩra ta ũyũ nĩ ũnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra atĩ bodi ya tabarĩra ĩno nĩ yathiĩ na mbere na mwĩto wayo, mwĩto wa kũheana maĩ matheru kũrĩ andũ othe. Ona gũkĩrĩ ũguo,
tabarĩra ĩno ndĩkinyanĩirie kĩoneki gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mũbango-inĩ wayo, na nĩkĩo ĩkĩrĩte muoroto wayo harĩ gũtheremia na kũrehe mĩaramano ya tabarĩra ĩno, na nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ makĩria nĩ makinyĩrwo. Kũringana na ithabu rĩa ũtari wa andũ rĩa mwaka wa 2009, gĩcigo kĩrĩa kĩahotete gũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa tabarĩra ĩno kĩarĩ na andũ 160, na rĩu nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno, nĩ kũgĩte na wongerereku wa andũ na njĩra nene, na gũkĩrĩ ũguo hakagĩa na bata wa gũtheremia tabarĩra ĩno makĩria. Thĩinĩ wa Gatanga Water, kĩndũ kĩmwe thĩna ũmwe tũkoretwo twĩ namo nĩ maĩ kũnyiha. Intake imwe twekĩte ciakĩtwo mĩaka mĩingĩ, so andũ nĩ maikarĩte makĩongererekaga, ũguo nao demand kana bata wa maĩ ũkongerereka mũno. Na rĩu bodi ya maĩ ya Athi ĩthiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ ona maĩ nĩ maraheanwo na gĩkĩro gĩa kũiganana na mabataro ma andũ othe. Maĩ macio moka nĩ megũthambĩrio gũkũ na nĩ mekũhe andũ aingĩ maĩ. Andũ arĩa maronaga maĩ na rationing maronaga thutha wa thikũ cigana ona 3 4 5, rĩu nĩ marĩhotaga kuona maĩ o mũthenya. Ũguo maĩ nĩ mekuongerereka na nĩ maĩ matheru, megũkorwo matheretie makagĩra. Ũguo nĩ tũkũnina thĩna wa andũ gũkorwo maĩ matarĩ maiganu na tweherie andũ kũnyua maĩ matekĩrĩtwo ndawa. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja, tabarĩra ĩno ya maĩ ya Gatanga nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ mũbango wa gĩbũrũri wa ũthii wa na mbere ũrĩa ũtarĩirio na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Na nĩguo kuongerera ũingĩ wa maĩ matheru thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno, marima ma maĩ mathiĩte na mbere na kwenjwo rungu rwa tabarĩra ĩno, na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũnyihu wa maĩ ona rĩrĩa kũrĩ na ũgarũrũku wa rĩera. Gatonyo Mbũhũrũ nĩ irenjirwo na ĩrarĩka na ĩrekĩrwo mbombo na ĩna itangi, na rĩu tũraria ũguo andũ already nĩ manjĩtie kũnyua maĩ, nĩ tũhetwo ĩradevelopirwo nĩ Athi na andũ no maranyua maĩ kuma kũrĩ Mbũhũrũ ĩyo. Harĩ ĩngĩ nayo Mbare ya Rũga nĩ irenjirwo, nayo ĩrenda ĩkĩrwo mbombo na gũtwarwo thitima. Tabarĩra ĩno ya maĩ ya Gatanga ningĩ nĩ ĩkĩrĩire na njĩra nene bata wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria matũũra-inĩ marĩa ĩraruta wĩra wayo, na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkuruhanio na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ciothe ciĩgiĩ maĩ iria cirathiĩ na mbere. Kũringana na wĩra ndarutaga ndionaga wĩra o mũthenya, no kũmenya rĩngĩ kambuni ĩno ndirĩ ndaga wĩra o mũthenya, na mbia icio ngona nĩ irandeithia tondũ rĩngĩ ona ndarĩho nĩ irakorwo ci nyingĩ, ngeka kaũndũ ndakorwo rĩngĩ ngĩgũra ng'ombe na njĩkĩte maũndũ maingĩ. Na kuona ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra o gwakĩa, ciũria nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩyũranio nĩ atĩa kambuni cia kwendia maĩ cikinyanagĩria mbeca iria cirĩhagio maĩ oro mweri. No ũndũ wa bata kũmenya nĩ atĩ bodi ya kũramata ũtungata wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa na rũthiomi rũngĩ yũĩkaine ta Water Services Regulatory Board nĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana ikĩro cia mbeca iria cibatiĩ nĩ kũrĩhio. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ aramati a tabarĩra ĩno ya maĩ ya Gatanga nĩ makinyũkĩtie ikinya rĩnene na gũthondeka mũtaratara baranginyo wa ũrĩa mũingĩ wothe ũkũhũthĩrio mũrigo mũnene wa marĩhi na nĩguo kũgĩa na maĩ matheru. Thogora witũ ngwĩciria nĩguo wĩ thĩ mũno kambuni-inĩ iria nyingĩ ona bũrũri-inĩ, ona ta Murang'a kambuni itũ maĩ methi. Ũndũ ũngĩtara maĩ ma ndĩra kũrĩa ma ciringi 250. Hau he kĩndũ tũbatiĩ tũrĩhagia kĩa mita, rent ya mita ya ciringi 50. Ũguo na maĩ marĩa tũkorwo tũkĩrĩhia ma ciringi 200. Ĩto 50 nĩ ya gathimi gaka twĩtaga mita. Tondũ nako nĩ karĩhagĩrwo tondũ nĩ karoragwo nĩ mabundi gũikaraga geko service. Ũtongoria wa tabarĩra ĩno nĩ ũiyũkĩtie njĩra cia ũkinyanĩria kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ta thimũ, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Kwa mũhiano, hoka nĩ kũheana marũa megiĩ mbeca iria mũndũ abatiĩ nĩ kũrĩha thutha wa gũtũmĩra maĩ. Haha ũhũthĩri wa thimũ ũkahũthia ũkinyanĩria ũyũ. Na hoka nĩ gũthingatithia ngwatanĩro gatagatĩ ga Gatanga Community Water Scheme na hũthĩri ayo a maĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo maĩ manyihĩte
ingĩkaya ngaire andũ a maĩ nĩ ndĩmahũragĩra thimũ na nĩ mahangaga na makahingũrĩra maĩ ngahota gwĩkĩra tũtangi-inĩ twa ngũkũ na ndirĩ ndathiĩ rũĩ kũgĩrĩra ngũkũ maĩ, koguo no njuge nĩ mandeithĩtie na biacara yakwa ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrahota gũ continue. Gĩcunjĩ kĩa 43 gĩa gatiba ya bũrũri wa Kenya nĩ gĩtarĩirie kũna atĩ oro Mũkenya arĩ na kĩhoto gĩa kũgĩa na maĩ maingĩ na matheru, no rungu rwa tabarĩra ĩno ya maĩ ya Gatanga to kũheana maĩ moika, amu nĩ harĩ na tabarĩra ĩngĩ yũmbĩtwo mwanya ya gũteithĩrĩria arĩa marĩ wathe megĩre na maĩ. Proper program ĩrutaga wĩra atĩ kũrĩ andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra maĩ o mũico wa mweri, ona mbeca icio cinini cia 250 kũrĩ andũ matangĩhota gũkinyia mbeca icio. Koguo ũrĩa tũmateithagia twĩ kambuni nĩ kũmahe maĩ ma tũhũ nginyagia uniti 6. Niĩ ndatuĩkire wa kũheo free tũrehaga kũrĩa kũngĩ mĩciĩ ya December. Na rĩu andũ a Gatanga Water Project nĩ mokaga o kĩmera kana mweri, magoka makona na mbere yakwa yandĩkĩtwo harĩa mandĩkire harĩa rũthingo-inĩ, ngaruta mareciti. Angĩkorwo maima na mahũma-rĩ, maima kũhinga kũrĩa kũngĩ-rĩ, mahumbũria ibuku-rĩ, makanjĩra you are okay. Aramati a tabarĩra ĩno nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti. Na nĩguo gũkinyanĩria merirĩria ma gũtigĩrĩra oro mũndũ arĩ na maĩ maingĩ na matheru, tabarĩra ĩno ya maĩ ya Gatanga nĩ ĩthondekete mũbango mũrikĩru wa kũrũmĩrĩrwo nginyagia mwaka wa 2021. Tũratarget ĩgũkorwo 16 hours o mũthenya nĩ arĩkorwo na maĩ, that is on average. Ona rĩu kũrĩ makorwo namo 24 hours in a day, no rĩu arĩa aingĩ monaga maĩ na rationing after about 6 nginya thikũ 8, na ĩyo nĩyo tũrenda kũ-gap ĩnyihe. Thabarĩ ĩno ya kũgarũra mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Gatanga na Murang'a no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a, nacio itugĩ cia ũgacĩru cikehanda wega ũũ. Tũkoragwo tũkĩmahe maĩ mena quality njega, maĩ matheru, maĩ matarĩ polluted. Koguo-rĩ, mabatiĩ gũkorwo makĩrora handũ ha kũrora atĩ magũtaha maĩ rũĩ for free-rĩ, reke manyue maĩ maitũ nĩguo nginya marore afya yao ya mwĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa makinyanĩirio kahinda-inĩ ka mĩaka 10 rungu rwa tabarĩra ĩno ya Gatanga Community Water Scheme makinyanĩirio nĩ ũndũ wa ngwatanĩro nũmu gatagatĩ ka anyiti itemi othe na meciria matĩ maũndũ manene thĩinĩ wa wonjoria matingĩkinyanĩrio nĩ mũndũ ũmwe kĩũmbe, ĩndĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩ na ũiguano wa kĩmeciria, amu ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ.